kinene twite our chairman wa bururi uyu muthuri twendete muno ni chairman wa youth yothe anyitanagia jeshi yothe kuma Laikipia nginya kuria Kianda na ti ungi ni mheshimiwa Maina Jenga. wapi kelele ya chairman, wapi kelele ya chairman, wapi kelele ya chairman, wapi kelele ya kali na utana atukiena na ya twara kiama. Haya. Tayaga modo thigara kana lai jeshi katuthikiria chairman. Karibu chairman. Haya. Gakire hakuhe karwara kau. Haya, muriega andu aitu. Muriega ringi. Muriega ringi. Ni wega aria me guku. Ndangai amuririkane ni tondu ni mukire gucambikira atongoria anyu. Nie njukire haha ni undu wa we mutitige kurwa. Yakeire thimu ucio. We haya horeria nguri mundu witu. Wa mbere tukire haha ni undu wa gitio kinene muno kia Waithira. Waithira uriku? Na ni wega tugeciragia uhoro wa airitu, mwana wa muire, na nikio tukire haha nigetha wa ciringi wa teni wa ki tucokanire tuone kiria tukumuteithia na kio katiguo. Bara iria uraigua cina kuria na andu a ciaca ri itutigane nacio guku macinani kana tiguo. Andu ni mathuranire mekire atia na marikia guthurana ri ithe ti gutiri aria mathurirwo na ni wa mucomba haha na mucomba kamuhiki mwega tene ngui ni wekiraga kateni na ni wokite ukinjikirira kateni hindi imwe mwathani arokuririkana. Ucio ungi uretwo kanini kega turaturaga nake kule kwa Azimio tiga arambire kurumwo ni ngaruia wicirie muno we horo akurugamaga andu ababa ukirehaga na guku no ni nguguteithia ngwika atia ona ni nguguteithia. Turauga bururi uyu ni umwe. Bururi uyu ni ki na turaugire maundu ni maigana. Turari mucemanio wa arume atheri na riu ni tukumwira kiria turaragia kundu kuriku. Kundu kuria turaragia uhoro wa thayu, andu maigua na wendani, andu mendane kuma hau ri thiti mathereme magie mbeca mathereme nginya no riri kura ciongerereke. Tigaitoe kana we ni uri mundu u ni ari mundu we tuhe utheri ucio mundu witu. Na riu tondu ndina patroni wakwa haha wa men conference ri mundu gwitwo wa nguku ri wa nguku ni wona ni turakuhumbire githii giki ri ti gia kiama fulani kama kiama fulani ndi kunyitithania ciama ici ciothe irarehe ngahiha. Ndiranyita wambe ugucie wa mucomba makofi kwa mucomba. Wambe ugucie wa mucomba twitire atumia othe thiini wa Republic of Kenya twaranirie nao tumere matige guthaka na athuri ni andu aba na maciare pio tagara take nigetha rurire ruongerereke. Maundu macio manyu murarehe haha ma Azimio na Kenya Kwanza haha ri macio ti mutureciria horo wa wa mucomba. Ici yondu mararehe haha cia Kenya Kwanza na Azimio ri turaria horo wa thayu na ngikorwo mutongoria wa Azimio baba ni araikarire thi na Ruto ri ndeke kiragiria tuikare thi na kanini kega na wa mucomba na tuceranire ndeke kegegiria
hatire kindu kingegiria ni hari ati matire kathe we ni ureketie hanini we niranyita oguo andu ni matige gwiciria uhoro wa mundu e kiama giki kugiriria uyu gwika uu gwikare nginya ugeka mundu uria utagiriire maundu mathie na mbere sawa salama andu makorwo me kindu kimwe oguo ni ndauga atiriri Ngai atwikire wendo atwikire ki tuteithie aini aitu andu aria mena talent ndirikana kimwana kihaga gigwitwo Simon Kibe toka ha Simon Kibe ni uraririkana we tugicemania wari muhinju ta kindu kingi mundu itu uyu Karuya uyu ari muhinju ta kindu kingi ngimwira ni agatwika mundu mutongoria we ukwenda utangathire andu aya maundu ma uiguano tatangatha hani ni mwagithika inoro hwaine atongoria matongoretio ni Maina Njenga kuhinyiriria nyumba ya Gikuyu kunyitana urumwe wina bata makiria mohoro macio mangi thiai mukaigue mucii ni mwagithika nie thiaga kurora andu aitu aria menjera tabarira itagwo atia gacoka ngetha andu aria morire micii tabarira itagwo atia gacoka ngetha andu aria mena mawathe tabarira itagwo atia jetagwo Simon. Thank you. Etagwo ki wathire ku wathi ndewi tondu ni mukire inyuiri ndewi mugukire kwirorera muini kana ni kuri kindu mutigagira kuri kindu mugutigagira aya kana no gucambika ndewi ri ndekei twike oguo uguruki uria twinaguo guku macinani tutigane naguo twacamania kuria juu ithe tutiroaga na andu ni mekwenda manyite atia aekorwo aria maranyua cai State House ri na nginya mundu wakwa umwe wa gwa thamaki ni ngukite nake haha tuone kana tukumucokia mwena uyu ri eko Dennis baba Dennis uko hapa sasa lazima tusikizane kwa sababu huko juu tunasikizana si ndio nimekwenda kuelezea ni mundu wa baba haya no rute kindu ho no akuagira baba kibeti andu yako marehe othe Karuya na thiwire mutongoria anyone kando na no uri ungi munini waku araga akigira utuko na muthenya maundu mocio no mwaka mutige tondu andu aya niega na matiri na uru akwa ni bangi ciari hona ni ciathirire kai mundu atura ikuite ihu miaka yothe ati no guciara raciara Jeshi oye! Jeshi ria! Jeshi oye! Mimi kwa majina naitwa Dennis Mbanda. Mimi ni kijana kamili wa Raila Amolo Odinga. Na tumeleta salamu kutoka pale huko Lake Victoria. Mmepokea? Mmepokea? Tunajua kwamba uchaguzi uliisha. Si ni kweli? Sasa ni wakati wa kuhakikisha kwamba zile bridges zote ambazo zilikuwa zimebomolewa wakati uchaguzi watu wetu, nyinyi ni watoto wa Maumau na wazee wenu walipigania uhuru wa Kenya yetu, si ni kweli? Wakati umefika tena kwamba nyumba ya Mumbi rudi pamoja, tujenge nyumba ya Mount Kenya, watu wakuwe pamoja, si ni kweli? Hata sisi ni mandugu zenu kutoka Lake Victoria. Mimi sikuchagua kuwa Mjaluo, wewe hukuchagua kuwa Njuguna, lakini nikipata Wamboi nipeleke huko, si ni Kenya inaendelea pamoja? Asanteni sana, mbarikiwe. Ni mwaigua horo riu rekereria imwana ciume Githumo ciuke nginya ku ciume Western ciuke ku nigetha tuhote kwaraniria we kiria kiramugia njohi iria tunyuite mahinda macio maiki ni kwende thirathire na tunyihie njohi katiguo nigetha ona wanyita mundu ukahota kumubanga wega katiguo mundu murevi no ahote kubanga mundu wega kweli ndo ahote guciara mwana ena mutwe mwega ndo nginya twibange katiguo Jesi ona gutire muhiki ungienda mundu utari na akiri njega turenda andu mena akiri rugamite ate nibanyita na kuma riu ni tugucoka gucera matura na Karuya ni ukwenda ume State House uke tuthie ground
na kĩrĩa ũrĩaga kũu State House ũgatuikageria mũndũ witũ githĩ tiguo ti ũrĩage wĩ wiki ũguo ndĩrauga atĩrĩrĩ Ngai amũteithie amwĩke wega amũrathime amũhe hinya na mwatũra mũtũre mũrĩ atongu mũtũre kĩ ni mũtonge ndamũciarĩ githĩ tiguo ni na rĩu tondũ nĩndarĩkia rĩ no hakorirwo harĩ mũndũ ũkwenda kũnjikĩrĩria kanyamũ no maikĩrĩrie ekũgerera handa ehere kanyamũ kau hau he kamera ĩrehe onakorwo nĩ kũmbũrĩ tareke oke haya reke moke onakorwo nĩ kũmbũrĩ no ĩgũre macani ĩkĩra rwĩmbo nĩ ciũke ona kĩbungo rehe nyũmba itũ twathiaga tũke